Ngari ĩno mũthemba wa Toyota Probox nĩyo Ekũĩrwo ana a ũici mararĩ rĩrĩa marahithũkĩirwo nĩ maabitha a borithi taũni-inĩ ya Nuno kaunti-inĩ ya Garrissa, gũkĩrĩkana mararĩ na mũbango wa kũhithũkĩra nduka cia M-Pesa taũni-inĩ ĩno. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, komanda wa borithi Garrissa Thomas Geiwa augĩte Ekũĩrwo aya mararĩ na mĩcinga mũthemba wa AK-47, rithathi 543, uniform cia borithi hamwe na tũhiũ. On rushing to the area, they managed to spot a Probox vehicle which had 4 occupants. On further interrogation, they discovered that each of the 4 occupants had an AK-47 rifle, and each rifle had 5 magazines loaded with a lot of ammunition. Geiwa augĩte Ekũĩrwo aya maya gũkorwo nĩo makoretwo magĩthĩnia mũingĩ wa matũra marĩa marigicĩirie taũni ya Nuno, akiuga nĩ egũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩrwo nao kĩhinyio. We suspect them to be these are the bandits who have been terrorizing members of the public along that area for quite some time, and we've been lucky today that we have netted them. Nĩ atũgĩrĩtie mũingĩ ũrĩa ũkunyeire maabitha a borithi ũhoro wĩgiĩ Ekũĩrwo aya arĩa magakinyio igoti-inĩ mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ. We received information from our officers that while they were on their normal patrols along Nuno area, they got information that there were some people dressed in security attire terrorizing members of public along those cut lines. We want to commend members of public for volunteering the information which led to the recovery of what you have seen here. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Njohi.